Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Yana inya umirerie ngoro uiyoretwo nira mutheru ubore uira wa gaturume korete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru ubore ũira wa gatũrũme korete gwĩtigĩra.
Andaige nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkanio ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeiya ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
kuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro nĩũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamuoyane mbera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe gĩcingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩro ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no
orutane mwaheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamuguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia divei nikio oro gatano ka mbere ka oro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mohini, we modoneki, we momi wa yomba, niguo ndagutua. Neo hihinite, neo thondekete, ukanduro kandua Ngai ukiria ongenda. Ni hari njira niugeragia muno ingeire na ruo na maithori tondo ri mumbi na muthondeki uhihinyaga ugatigirira nindagirira Ngai we muhihini we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutua. Neo hihinyite, neo thondekete, ukanduro kandua Ngai ukiria ongenda. We muthatori, mutumia wa Manoa, atwire ari thata, nyanyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. We muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Neo hihinyite, neo thondekete, ukanduro kandua Ngai ukiria ongenda. Sauro atuire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya gitwo Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Neo hihinyite, neo thondekete, ukanduro kandua Ngai ukiria ongenda. Sela malekodu, Daudi agigutua, wenewe ihiga, reihonokero riake wamugereirie. Ari Sauro
ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai wĩ mũhinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nidacererwo no njikarite o haha nyingirire tha igiri na ni wega gukiamba kwarangia na andu aria ukire nao uigue uria kuhana na uria gwagitinda. Ndikae kwaria ndicirie ndewira na ringi ni njirirwo atiriri ati ni uhurirwo karamu. Mwathani arogocwo. Ndikae gwiciria atiriri ndiri o wabici na ni ndutururirwo. Ngai witũ ni mwihokeku. Nijui haria watinda na thayo na ni watinda na gikeno kia Ngai na ni ndatinda na gikeno kia Ngai na thayo wa Ngai na ngoro ino yakwa ni theru na riria ngoro yakwa ihatiriirio muno niguo itheraga muno. Riria meciria makwa makinyangiriirio thi muno niguo ngiaga na hinya muno. Bwana asifiwe sana. Ni ngwenda nawe uhane uguo. Rekei tuhoe nigetha tuingire kiugo-ini kia Ngai. Ndakwambararia muno na ndagutia ni tondu ni uri hinya. We wi Ngai. Ni thengio ni thayo uria uhete na gikeno kiria uhete. Ni thengio ni mbara iria ungeragia thiini wacio ndina ũgima ũyũ wa mwĩrĩ. Ngakena na ngakugoca ni tondu ndina hinya wa maitho, ndina hinya wa rurimi wa kwaria na ndina hinya wa matu wa kuigua. We wi Ngai. Ni kurekagiriria ruo hindi ingi na kurekagiriria thina hindi ingi mundu ena hinya na uhoti. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge. Ni thengio ni tondu wa maundu maria magerageria thiini wa mumena uhoti na mena hinya wa kuigua, wa kuona na wa kwaria. We wi Ngai. Na kweli ndututiganagĩria, na kweli ni uturuagĩrĩra, na kweli ni utuhotanagĩra. Jesu muthamaki wa thamaki. Ni thengio ni kigongona gia Theophilus Church, ni thengio ni kigongona giki gia Theophilus TV. We ni ukiui makiria ma uria ni ndikiui. Ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa kunjihokera ngoro ici cia athuri na atumia na anake na iritu na ciana nini. Ndukanareke ngie na uhinga nao, ndukanareke ngie na muku nao, ndukanareke ndongorio ni ukoroku wa mbeca, ndukanareke Mwathani Ngai kigongona kia ma ona thahabu na fedha iria ciaku ndicikorokere. Ke ndongorio ni kiugo giaku. Njui ndi mundu mwihia, njui ndi mundu utangitiiwo na utangitiana na utangitiikana. No gwaku matu-ini Jehova ni ngenagio nikuo tondu nikuo rekagiriria hinya wa mithemba yothe, nikuo urekagiriria utorania wa mithemba yothe. Ndakwinyihiria muno Ngai, ndakwambararia muno Ngai wa iguru, ndagutugiria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndamenya uhotani ni waku. Ndeiga moko-ini maku ngimenya wi Ngai. Ni wega ni tondu wa tunyumba twa na thiini turia tucokanagirirwo, turi twa makanitha-ini, turi twa andu kiumbe, turi twa mikawa-ini. Ndagutia ni tondu wa gutuguuria. Ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ri hinya. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni wigocithagia no keyonania.
nĩ wega nĩ tondũ tũcokanagĩrĩrwo tũgĩthugundirwo gwĩkwo ũru, tũcokanagĩrĩrwo tũgĩthugundirwo gwĩkwo wega. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we wĩ Ngai gĩkeno gĩakwa. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire ngoro ĩno yakwa naguo. Nĩ thengio nĩ thayũ, nĩ thengio nĩ gĩkeno, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa umithio ũrĩa nyonete wĩra-inĩ ũyũ. Ngoro ikahonoka na ikoimbũra na ikoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na hinya waku ũkonekana. Nĩ thengio nĩ tondũ wa riboti iria ciothe nyitĩte kuma kũrĩ andũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa iroto na cioneki iria irotetwo nĩ ndungata ici. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, ndũrĩ ũndũ ũhithaga mũndũ waku ndundu, ona ndũrĩ ũndũ Ngai kĩgongona kĩa mawagaga kũguũria. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtugi. Ũthingu na ũtheru Jehova ciumanaga na kũrĩ we na nĩwe ũheanaga. Kũmena mũndũ na maitho ona igenyo na mũku ikoragwo na mũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, ngĩhoya kũririkanwo niwe na kũrũĩrĩrwo niwe. Rũĩrĩra mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, marũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Hotana maũndũ-inĩ mao mothe Ngai, miumagarĩre-inĩ yao yothe na mĩhũndũkĩre-inĩ yao, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya mwega na kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, nyanĩrĩre njuge Jesũ Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Ndagĩka ĩno Mwathani nĩ ũrekereirie hinya na ũtugi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ werire Petero Saitani nĩ ahoete rũtha nĩgetha thũngũthio ta ngano, ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Gũthũngũthio ti kuga nĩ gũitĩka, gũthũngũthio nĩ gũthũngũthio kĩrĩa kĩho kĩũru kiume na kĩrĩa kĩega gĩtigare gĩtarũrũ-inĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ, ngagũtĩĩa na ngagũkumia mwene ũhoti nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa makanitha mothe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thũ ciakwa, matuge no meke wega. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa manyendete, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa manyonaga makaigua ũru, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manyonaga makaigua wega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, ndaria ũtugi waku, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrĩa wĩhokeire gũkorwo arĩ ho kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Tũtongorie Mwathani, tũrĩithie Ngai, tũmenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga
gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Sigimanero nedu manene munene waita niwende hokera Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Nitwaigua rwimbo rwega na ndinanyita muini ucio etagwo atia Jose na tondu ndiri ho na ndinarũthikĩrĩria wega. Bwana asifiwe sana. Nitwacererwo hanini na ti mahĩtia maku, no ndoka nĩ nyambire kwaragia na anake akwa haha wĩra tondũ rĩngĩ time nĩ yagaga, tondũ ndĩrenda tũgatĩaga mathaa
tondu gutia mathaa ni gutia Ngai na gutia watho. O itaceragirwo ni ithaa ria kumira ngagaga gucererwo ni ithaa ria kuingira. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa kuguriria ithatu na nituraingirire kanitha-ini uriku. Tadirikania ni kanitha-ini uriku turaingirire thiini waguo. Haya, nigetha tuingire kanitha-ini uyu wega ri, Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tuingire thiini wa ibuku ria 1 Peter 4. Ibuku ria Petero wa mbere 4. (1381) niguo twiragwo ni Soso Monica itagwo namba cia hau kianda, namba cia gutara 1381. Laodikia hau niho tukiri na ndiwi no Ngai ni gutuhotithia tondu ngwendaga tuingire tene nigetha tuthome ibuku ria Petero riothe. No Ngai ni gututeithia. Twamba kuingira haha 1 Peter 4 kwambiriria 1 nigetha uigue kana kuri undu gutaukwo, nigetha uigue kana kuri undu kunyita. Maandiko maroiga atiriri, hakiri uguo ri, kuona ati Kristo ni anyaririkire ari na mwiriri, na inyuĩ withagathagei na kiriko o ta kiria ari nakio. Jesu we anyaririkaga niki? Ni tondu wa kanitha. Twarĩtie ũhoro wa makanitha maigana. Bwana asifiwe sana. Ati kuona ati Kristo ni anyaririkire ari na mwiriri, na inyuĩ withagathagei na kiriko o ta kiria ari nakio. Ni undu mundu unyaririkite ari na mwiri ni atiganite na wihia. Bwana asifiwe sana. Andu maturaga na uira waku wa ira. Andu maturaga na ngumo yaku ya ira. Neyo niwe thiururukagio. Na niyo andu manyitagwo nayo, na niyo andu maiguithagio nayo. No matiramenya atiriri, Peter Kimani ni arahonokire, Nancy Nyambura ni arahonokire, no hotani uria arona ri ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga keri nigetha nyitithanie, withagathagei uguo nigetha matuko maria mutigarĩtie ma guikara muri na mwiri mutigaikarage mugiathagwo ni meririria ma andu. Haha niho ngwendaga unyite. Ndukae gwitikira gwathwo ni meririria ma mundu. Ni kuri andu makoragwo na ugi muingi muno hakiri-ini ciao, maroraga uguo makeririria uria mangigeria guthukia nigetha magwate meciria maku. No ndukanareke meririria maku matawarwo ni andu. Ndukanareke meciria maku, Bwana asifiwe sana, mathagwo ni meririria ma andu. Na haha andu aingi ni maremagwo ni gutua matua, makoiga tukurumirira muingi uria uroiga, tukurumirira andu uria maroiga. No ni ndigutua matua ma gwathwo na kurumirira meririria ma andu. Ni kuhoya Ngai andeithie, na niguo ndiramwirire muthenya ungi,
kaborore kanitha wone nduri mundu no kwina ngai munene. Bwana asifiwe sana. Kwina ngai munene na ngai wina hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wĩthagathagei ũguo nigetha matukũ marĩa mutigarĩtie ma gũikara na mwĩrĩ, tondũ tũtigĩtie matukũ manini mũno ma gũikara na mwĩrĩ. Ndũgecirie nĩ ũkũgũtha mĩaka igana rĩa 50. Ndigecirie nĩ ngũkinyia mĩaka igana rĩa 90. Hihi no ngare ya 80 ũguo 185 hihi hau ũguo. No ndigecirie nĩ ngũkinyia 90. Bwana asifiwe sana. Matuko mayo tigarĩtie manyinyi ma gũikara na mwĩrĩ, mutigaikare mũgĩathagwo nĩ merirĩria ma andũ. Mũndũ eciria gũkororia itherero agakororia, mũndũ eciria gũkororia kusini agakororia. Ndũkanetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Mũndũ eciria gũkinyanga, tarĩu kaingĩ na kaingĩ atumia arĩa maikaragĩra athuri, njĩraga athuri thekagĩrĩra athuri mũno, no ngamera athuri tũikarĩirwo tene okorwo mũtimenyaga. Aikaragĩra haha, agakinyithia magũrũ haha, agakũnyita matũ ũguo, o kũrĩa arĩenda ũrore. Edorore kĩanda ũkarora, tondũ nĩwe ũkũnyitĩte matũ. O ũndũ ũmwe na athuri arĩa maikaragĩra atumia mũno, maikaragĩra haha, magakinyithia kũgũrũ haha na haha, ũkanyitwo matũ. Ũkaroragio ona kũrĩa ũrenda. Merirĩria maku matikũnyingĩria kũrĩa ũrĩ. Merirĩria maku. Namo merirĩria makwa matigakũingĩrie kũrĩa ndĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendete wathani. Wathani nĩ kwaga wagaga andũ a Ngai. Tarĩu nĩ muoyo wa Ndiritu angĩrwo kĩathane gũkũ. Ahetwo wathani mena Njoki Rahabu na Agnes Njeri. Mangĩathana o makĩ. Nĩ kũrĩ ũhoro wa gwathana na nĩ kũrĩ ũhoro wa merirĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ kwĩriragĩria nĩ tondũ wa hau ũikarĩte, agakwĩrirĩria nigetha gũikie ruo-inĩ na gũikie thĩna-inĩ one ha kũingĩrĩra. Ndũkareke meciria maku mathwo nĩ mũndũ wĩna merirĩria mathũku. Wĩ kanitha-inĩ, wĩ wĩra-inĩ, wĩ gwaku mũciĩ, ndũkende gũtongorio nĩ mũndũ wĩna merirĩria mathũku. Mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai mũno, akiuga ti ũtharia wiki na ũici ona ti kũragana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna maitho ma ngũrũ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna maitho ma rũthũũro, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna maitho akũrora ũguo agakwĩrirĩria kona no akũgerire ngero na akũnũhĩre ciana. Ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ mũndũ wĩna merirĩria mathũku. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti niĩ njĩtanaga, niĩ ndiĩtanaga. Niĩ kĩrĩa heagwo nĩ Ngai no hinya moko-inĩ makwa ma gũitĩrĩria mũndũ maguta na confirmation. No gũthurana ti niĩ thuranaga. Na gũtithuranagĩrwo gwitũ kwa Nding'ũri, na gũtithuranagĩrwo kwanyu. Harĩa ũthurĩirwo na harĩa wamũrĩirwo nĩ Ngai, nyũmba yanyu nĩ menye wĩ mũthure na wĩ mwamũre. No ndũgetĩkĩre gũtukania kĩrĩa ũiguĩte na kĩrĩa wonete na merirĩria ma andũ arĩa athũku, na merirĩria mathũku. Niĩ tũikorwo nĩ niĩ nyamũranaga, reke ngwĩre kũrĩ kũndũ itangĩingĩria maya magũrũ ngamũrane. Amen. Ndingĩthiĩ tarĩu gũkũ. No tondũ mwene ũhoti nĩwe wamũranaga, wamũrwo na rĩamũra nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, iguaga o mũgambo wa Ngai. Ndũkae kũigua mũgambo wa mũndũ. Ndũkae kũigua merirĩria ma mũndũ magũthũkie na makũrute wega-inĩ wa Ngai. Tondũ andũ nĩ kũrĩ mena merirĩria mathũku. Ndũgetĩkĩre gwathagwo nĩ merirĩria ma andũ.
Nĩ Petro ũroiga. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo hakiri nĩ mũndũ. Na ndũkanaturwo nĩ gwĩciria wĩra-inĩ wa Ngai. Biacara-inĩ ĩyo yaku ndũkanaturwo nĩ kuongerera meciria. Wĩra-inĩ ũcio ũrutaga ndũkanaturwo nĩ kuongerera meciria. Ndũkanaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũtungata-inĩ ũcio hetwo nĩ Ngai ndũkanareke mũndũ erirĩrie gũgũtawara wĩra-inĩ ũcio wĩ waku, tondũ nĩ egũkũnũha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makuagĩrwo meciria mao nĩ arĩa maciranĩirwo nao. Nĩ kũrĩ angĩ makuagĩrwo meciria mao nĩ arĩa metanĩtio nao. Nĩ kũrĩ angĩ makuagĩrwo meciria mao nĩ arĩa marĩaga na makanyua nao. No niĩ nawe ndũgetĩkĩre, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ũgũthũkia kanitha-inĩ ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waguo nĩ Ngai. Na gĩkĩ nĩ gĩtugĩ kĩ hinya kĩonekaga tarĩ kĩa irumi kana tarĩ kĩa njino, no nĩ wega ngwĩre, tondũ nĩ ũrorete kumagara, nĩ ũrorete gũthiĩ, nĩ ũrorete kwambĩrĩria ABCD. Ndũkanetĩkĩre gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Kuga meciria maku ti maritũ. Nĩ waigua Njoki Rahabu? Nĩ waigua nĩ mũndũ eritũ? Meciria maku ti maritũ makue. Ngai agĩkũhe meciria macio na Ngai agĩgũikia thĩinĩ wa ũmbi-inĩ ũcio, nĩ amenyaga nĩ ũgũtoria. Ũhonokio-inĩ ũyũ nĩ amenyaga nĩ ũgũtoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ amenyaga nĩ ũgũtorania. Wĩra-inĩ ũcio rĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Ngai nĩ ũkũhete meciria ma kũũruta. Nĩ waigua Josephine na Ellen Muchene? Ngai ũcio nĩ ũmũhete meciria ma kũruta biacara icio na arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ wĩra. Ngai nĩ amenyaga nĩ ũkũhota gwĩciria ũhoro wa wĩra ũcio, na nĩ ũkũhota gwĩciria ũhoro wa biacara ĩyo. Ũguo ndakũhete na mahĩtia. Ndakũrathimĩte na biacara ĩyo na mahĩtia. Ndakũrathimĩte na wĩra ũcio na mahĩtia. Nĩ kuona nĩ ũraigua na nĩ ũranyita, no ndũgetĩkĩre gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na mũtigaikarage mũgĩathagwo nĩ merirĩria ma andũ. Wanyitanĩra? No mũikarage mũgĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda. Ndũgeke ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa Ngai arenda. Ndũgeke ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa Ngai akwarĩirie. Cioneki ici mũhete nĩ nyingĩ. Iroto ici nĩ nyingĩ, tondũ nĩ harĩ mũndũ ũnengire na ndama nĩ kũmũhũrĩra. Niĩ thimũ nĩ gũcenjanĩtio hanini nĩ Jose Gateru. Ũguo nĩ ũkũhũrĩra thimũ kana ũnyandĩkĩre message ũnjĩre nĩ ũrengire na kĩoneki kĩrĩa ngũkũheaga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte. Kĩrĩa Ngai atheretie nĩ atheretie. Ngoro ĩno yaku nĩ nyamũre na nĩ therie. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mwamũre na ũgatuo hekarũ ya Ngai. Ona wakwa nĩ mũtherie na ũkamũrwo na ũgatuo hekarũ ya Ngai. Ndenda kũmĩananga nĩ niĩ ndĩmĩanangaga. Wenda kũmĩananga nĩwe ũmĩanangaga. No Ngai ndarĩ ho wanangi-inĩ ũcio wa hekarũ yake. Tondũ batiĩ nĩ gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Ndika nĩ twanyitanĩra. Nĩ gĩtugĩ kĩruo na gĩtugĩ kĩritũ, no nĩ gĩgũtwara kũndũ kũraihu mũno, tondũ nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũnyita ruo rwa njĩra ya mũtharaba rũtiaharĩrĩirio nĩ tondũ wa Simeon Mũkurene. Rwaharĩrĩirio nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩothe no agĩcagũrwo gatagatĩ-inĩ ka ruo, gatagatĩ-inĩ ga thĩna, gatagatĩ-inĩ ka muonere wa thigari, gũkĩoneka nĩ agĩrĩire gũkua mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Meciria ma andũ kana na meciria ma thigari nĩ mangĩeciririe aya tumanĩtie nao thabarĩ ndaihu rĩ nĩo megũkua mũtharaba.
no agika undu uria wakenirie Jesu Kristo kumuteithia. Kiugo koiga atiriri, nikio Kristo anyarire kiri ari na mwiri, na Jesu atakwite ri niguo ateithirio ni Simeoni Mukurene. Jesu emuoyo, gutire mundu ungi wateithirie Jesu nondu. Bwana asifiwe sana. Ndugatare maguta toti guteithia teithagio na maguta maria hakagwo. Mwathani arogocwo. Gutwario kindu ekuigirirwo gikioyo gikigirirwo Simeon Mukurene. Mundu toikaine, mundu tari igweta, mundu ari magonye ni ciake akigwa ndugikundi gikiroja makihituka. Bwana asifiwe sana. Akiuma guthikuona gitungana na kirindi. Riu tuli na hinya wa mwiri, riu tuli na uhoti wa mwiri tondu guo niguo kiugo kiroiga. Take gucokere kamuraini ka mbere. Hakiri uguo ri, kuona ati Kristo ni anyaririkire ari na mwiri ri, na inyue withagathagei na kiriko o ta kiria ari nakio. Ni undu mundu unyaririkite ari na mwiri ni atiganite na wihia. Withagathagei uguo nigetha matuku maria mutigarĩtie ma guikara muri na mwiri, mutigaikarage mugiathagwo ni meririria ma andu, mutigaikare mukiriraga ni meririria ma andu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo-inĩ rwa Golgotha, mũrigo wakuithirie mundu gwitwo Mukurene. Bwana asifiwe sana. No muikarage mugikaga maundu maria Ngai enda. Muikare mugikaga maundu maria Ngai enda. Bwana asifiwe sana. Ni undu mahinda maria mathirite mo ni maiganite magwikaga maundu maria mendagwo ni andu andurire iria itoi Ngai. Tariri guthiaga na mithiire ya urathoni na ya kwiririria maundu moru, ona inyui ningi guthiaga maruga-ini kuria kuinagirwo nyimbo itagiriire, ona ciathi-ini cia kunywa njohi, ona kuhoyaga na mihoere mugiro o iria ya kuhoya mihianano. Muhoere uyu wi mugiro niguo wi makanitha-ini. Muhoere uyu wi mugiro niguo wi makanitha-ini. Riu ukienda gutarurangwo, ndiu no wahenirie andu ati ungihoya ugaruranitie nguo ati igarie ati mundu ucio ni eguthira, ongagirirwo miaka. Iyo yari protocol ya dini. Mundu guturite muno na mundu kurakaritie muno, handu ha kumugarurira nguo, Jesu akiuga hoyagira indo cianyu. Nona ni makinya maria Jesu Kristo akinyire. Iyo no ngigarura maita mana muthenya ni ndiri undu ingijika. Hallelujah. Tigari wiya iguru ona ngigarura kamithi, ndiri undu nawe ngigwika. Andu ni matige kuguoyohio ni maundu maria andu maragera thiini wamo, na thiini wa Laodikia tukiuga turikiririe ni kuri maundu gutaukwo nimo thiini wa ndumiriri ino. Bwana asifiwe sana. Tondu kuria ri nduri muhiu na nduri ki muhoro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kuguoyohio. Ndagwĩtwo ũhoro ũcio nĩ tondũ andũ nĩ aguoyohie. Ũngĩanjĩrire haha arathire kwĩ mũnabii
aramwira riu we kwanja tondu riu no arega kuigua maundu makwa no arega kunengera mugunda uria ngwendaga nguhoya ngaroranitie nguo ino yakwa yo tungatiri ono ngimegarura maita 5 gitumi kiegarura undu uyu niki Bwana asifiwe sana no ndikuhe thiri iyo tiga igua ya andu a Ngai tiga kufuata meririria ma mundu wi mugima wicirie no tue matua mega na marumu ta mundu wa Ngai tiga gukwirwo meciria ni mundu tiga ikuguoyohia andu a Ngai andu aria magarurirwo nguo ni aingi ona ngi mbica cia itira turitwo uguo tumaitho si haha message icio Joshua thondeka thimu icio ni ukurehe no na nimona tirate kuri mekagira mbaika mutwe kwenderia andu guoya tareke ngwire my brother uria munyinyi etagwo Peter Njuguna ekiganda na ndukende kumenya riu makiria ma hau he mundu wokire kumutesa kari okamwana kanini na ni mundu wetigiritwo muno itura-ini ni undu wa bituko cia gwitia raini okire gwitiria raini kiganda ndakuhe horo wa guto muci kuria njiaritwo kuria njiuga kihumo giakwa oka ni aheire my brother tuge to kumuthukia we ithe Njuguna ndukire mitambo-ini nduge imeni na uge niguo no mere ni ndakuriirie kuma hindi iyo ona umuthi laini ciarengekeire hau andu ni matiga kuguoyohio na iundu Bwana asifiwe sana andu ni matige kuguoyohio na iundu icio muraguoyohio nacio tiga gukuirwo meciria ni mundu tiga gukuirwo ngoro yaku ni mundu tua matua maku Bwana asifiwe sana Ngai witũ ni mwihokeku kuri uranengerirwo skati na githeti githuru aranengerirwo githuru arerwo skati ino wa mioya uthio mige inamanite maguru-ini morire na wona muthuri waku amekomera arinaga rwimbo ruria araina arari abiriye Jesu ni kwendete kindu gia arakora muthuri ndarakwira athio abiriye kuina ihiga ria tene arakora muthuri ndararuina ngwiciria ni ranyitore ndiroiga Bwana asifiwe sana muthuri abiriria ni ngwenda Ngai mutumia abiriria ni ngwenda Ngai umenyaga akora muthuri ndarakwira na reritwo o ruri kuyaga niruo mutumia ari kuyaga niruo muthuri waku ari kuyaga Bwana asifiwe sana andu rekei tugimare kiroho na tutige gukuirwo meciria ni andu na ndore othe marekwo maundu maya umenye othe na aria mareka me thiini wa kanitha wa Laodikia
Ndakuririo kanitha kuri uri racukirwo. Na kanitha uri na morito maguo. Bwana asifiwe sana. Tari wa Theophilus kuri uri ungicukirwo. Kiogona gya Theophilus. Kuri uri gicukagirwo. Nini njui uri gicukagirwo. No gitiri gicukwo no hoyi wa mihianano. No ni gicukagirwo na pride. Kuri andũ arĩa me rungu rwitũ. Bwana asifiwe sana. Na nikamurita na ngũngĩaga gũcukĩrwo ndũrĩ no ũkorirwo ndũrĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre na ũkĩmenye mwĩtĩo ti wa Ngai. Ũguo mũndũ wĩtĩaga nĩ tũtirĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai witũ nĩ mwĩnyihia. Nĩ example ndaheana. Hallelujah. Tau we Nancy Nyambura kuri uria witi ucukagirwo. Mirigito hari uria ucukagirwo. Ona gwaku mucio na kwanyu muci. Kana tigwo nyina wa Mbogua. Bwana asifiwe sana. Kanitha uyu wa Laodikia uraririo na mugambo wa muraika muko murehio kana muko murehoro tondu mutugiite muno. Mutikungia. Mukoro murehio kana muko murehoro. Bwana asifiwe sana. No kire kiratuma mundu age kuhiuha na age kuhora. Ni tondu wa gukuirwo meciria ni mundu. Bwana asifiwe sana. Itikira kunyaririka hamwe na uria wa gukwirire mutharabaini. Jitikira kunyaririka hamwe na uria wa gwirire mutharabaini na niwe Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ndakwira mutharaba twarithio ni Simeon mukurene na ndari rugendo-ini. Bwana asifiwe sana. Ni gukokaga kuona. Uguo rugendo rwa magithigo rogotha uteithio uria teithirio naguo ni wa gukuirwo mutharaba na muteithirie muoyo. Jesu ndagito. Bwana asifiwe sana. Mithire ya urathoni na ya kwiriria maundu moru ni maundu maingi muno moru andu meriragiria. Tiga kwiriria maundu moru. Ni kuri andu monaga ta mari ogi muno na ta mari no hoti muingi muno. Makaingirwo ni meciria mathuku. Makaingirwo ni meririria moru. No menya nduri hoti wina guo. Ungikorwo hoti uria wina guo urona tari wa guthukia ngoro cia andu na guciguoyohia na kumenderia guoya. Kumera ati skati na mathima meige inamanite muthuri ukia kwa inamanite ati ni ukuinamania muturire wake riu uguo ni ati ai moigwa andu ni mena ndeto. Acio na matakio ikuroga. Bwana asifiwe sana. No tondu ni kumenyekete andu ni maguoyohagio, andu ni mari guoya na matihota gwitwira matua. Ni metakagira gwathwo ni andu. Ni metikagira gwathwo ni andu aya. Riu mundu cia kona njira ya gukunyitukia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Muhoere wi mugiro ni ucio niguo muhoere uria wi mugiro. Na ndakwira wi kanitha-ini. Tauni ni kuri andu mahoyagira ngue hindi ingi. Na ndari na homa igithira. Ongimenya uguo kuhoya ngue ni gutura muoyo. Ona kawagore kuri andu mahoyaga nyumba iyo imomokere. Atige kunyona na no mutungatiri. Bwana asifiwe sana. Ngai akijenjeria muturire. Ndakwira thiri ya Jesu Kristo ya kwenda kunina tho yaku mihoere no miambararia na kuri Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana.
iyo niyo thiri iria nene. Ici ingĩureka nĩ bituko, no ũkorirwo wĩ mũrogi kana wĩ mũndũ mũgo. Tigai kũguoyohia andũ a Ngai, na tigai gwathwo nĩ merirĩria ma andũ, tondũ andũ nĩ kwĩrirĩria merirĩirie ũtonga wanyu, andũ nĩ kwĩrirĩria merirĩirie maguta manyu. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kwĩrirĩria merirĩirie ũtungata wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ handũ ira, arona ta ndoiga ũru. Ndĩramwĩra niĩ ndirĩ kanitha ndĩrakuĩra. Kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Niĩ ti niĩ wa gũkuĩra kanitha, ti niĩ wa kũninwo nĩ stress cia kanitha. Jesu nĩ akuĩrĩire kanitha. Mwathani arogocwo. No njage toro ngĩhũranĩra ngoro ĩno nĩgetha ĩkona Ngai. No ti kanitha. Kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Maũndũ maingĩ andũ makorwo matitikanĩtie. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ ndacitigire tene, okorwo ndũrĩ wamenya. Onawe ciĩyaũre no cige thĩ. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ citigagwo harĩ ũbatitho-inĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tigai kũguoyohio andũ a Ngai, ũkĩrai mũthaithe Ngai nĩguo ndĩramwĩrire. Bwana asifiwe sana. Tigai kũguoyohio. He hĩndĩ Ayahudi mehingire thikũ 40, makĩhĩta makiuga tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua, na makĩhĩtĩra nginya Jesu Kristo, tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua. Ũyũ mũhenani ũyũ atambĩtwo mũtĩ-inĩ kana atoragĩtwo Paulo. Magĩkora nĩ hĩndĩ anointing ĩrongerereka, tondũ matiamenyete thiri. Ona mũini wa rwĩmbo akĩina, ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua, ũcio Jesu wetire Paulo. Kĩndũ ta kĩu nĩ ngũrwetha rwĩkĩ roho-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mairagio ngoro nĩwe, nĩ kũrĩ andũ marakaragio nĩwe. Matigakũmakia mũndũ wa Ngai, ũkĩra ũrĩa no nyue na ũtige kũguoyohio. Ta kũrĩ ũngĩ ũnjĩrire haha nĩ mũthomu mũno, na rĩu nginya nawe rũru-inĩ rũu rwa kũguoyohio. Ndũĩ maũndũ maya ma kĩrĩa tũtithomaga thukuru. Nĩthekire mũno. Mwathani arogocwo. Ndinamenya nĩkĩ gĩtũmire Ngai arekererie message icio nyingĩ ũguo mũno ũmũthĩ. Na ũmũthĩ nĩ njũrire njatha-inĩ, nĩ ndĩhithire. No rũciũ ndikehitha. No nĩ ngũkĩrĩkĩtie wĩra. Bwana asifiwe sana. Wathikĩrĩria ũrĩa andũ makuĩirwo meciria, na ũrĩa andũ mathĩtwo nĩ merirĩria ma andũ, ũkamaka. Mwathani arogocwo. Makiuga tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua, ũcio atambĩtwo mũtharaba-inĩ. Tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua, ũyũ Paulo atarĩ mũrage. Bwana asifiwe sana. Haya, nĩguo Teresa Mũsumi atia kũira ngoro na nĩ waingĩ. Akuirio ngoro nĩ mani waingĩ Teresa. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Tiga gwĩtĩkĩra gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ. Nĩwona wĩra ũcio ũraruta. Tiga gwĩtĩkĩra ũkĩũthiũrũrũkwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano. Tiga gwĩtĩkĩra ũkĩũthiũrũrũkwo nĩ makinya mathahu. Tiga. Tauhe mũtumia ũmwe ũnjirire wĩra wake wathirire.
agithie kwĩ mũtungatĩri akĩmwĩra wĩra wakwa nĩ wathira na nĩ ndahingĩrwo nduka na indo iria ciĩ kũu nĩ ndarigwo kũrĩa ngũruta ndĩcitware na tondũ ciarĩ o tũindo we mũtungatĩri akĩmwĩra rũgano rũu ngũheagwo ũmũthĩ indo icio roho wa Ngai andeithie ũthiĩ ũcirute ciothe ũcitware kanitha-inĩ ũcirehe kanitha-inĩ mbaũ na cuma ciothe na indo ciothe nginya metha ũthiĩ ũcirehe kanitha-inĩ mũtumia ũcio agĩgĩtĩkia tondũ mũndũ wa Ngai nĩ akĩaria tondũ mũtungatĩri nĩ amenyaga indo iria ciakĩte kũu ũrĩa ihana athiĩ akorire akĩte kĩaga kĩa ngũkũ gwake nacio na iria ingĩ akendia agĩkiuga tondũ nĩ mũndũ wa Ngai wahũthĩra rĩ hatikĩrĩ thĩna mũtumia ũcio akĩambĩrĩria kũ-develop depression tondũ rĩrĩa arĩkia kũrũkia indo na arĩkia gũtwara brother yake akĩmũtũmĩra mbeca cia kũrĩha rent na gũcokia wĩra tondũ wa kwaga gũkirĩrĩria kimwĩra hihi tiga kũmaka kengwethere mbeca cia gũcokia wĩra na ũrĩhe rent ĩyo yothe wĩra nĩ ũgũaga agĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri akĩmwĩra kaĩ ũtonetio kotaheanaga ũhoro wa gũkirĩrĩria we kotaheaga ũhoro wa gweterera tondũ wanjĩrire thiĩ ndũki indo icio inyitĩte ndĩcirehe gũkũ ndoka ndĩrakora nĩ ciakĩte na my brother ningĩ ira nĩ aranjĩkĩrĩire mirioni 2 akĩmwĩra nĩ ndĩramenyaga mirioni 2 nĩ iroka na Ngai akĩnjĩra kũiga wĩra wa 100,000 1,000 na 1.8 ũrehe akĩmwĩra rĩu rĩ Ngai ũcio waku tũtirĩ hamwe rĩu gũka kũmenya kana nĩ amwĩrire ũru nĩ ndona Ngai ũcio waku tũtarĩ hamwe akĩmwĩra nĩ ngũgũikĩria mwaki nĩ ngũkũnina nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũgarũra nguo nĩ ũhoro ũcio umira wa kwĩgarũra nguo na nĩkĩo njugire nĩ ngũthomera andũ kiugo gĩkĩ nĩ mũtumia ũcio ndamwĩra thiĩ mwĩre ona agarũre bethiti wĩ mũrathime ithiĩ akũrathima ithiĩ athiĩ kũiga wĩra Bwana asifiwe sana thiĩ mwĩre arute nginya bethiti agarũre tiga rĩu sati na nguo cia kĩgongona nĩ athiĩ agarũre ciothe ona ngũbia angĩhota kũgarũrania nĩ agarũre no ndũrĩ wa gũthira nĩ ngoro ya gũkirĩrĩrio tarĩ na gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ meciria maku gwathwo nĩ mũndũ Mwathani arogocwo ũngĩetĩkĩra meciria maku mathwo nĩ mũndũ nĩ ũgũcontrol ũrĩa mũndũ arenda Mwathani arogocwo Ngai arotũteithia ũkahoera mũndũ mũhoere wĩ mũgiro Tareke ndĩmwĩre kamũtoĩ kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩruma kamũtataũkagwo nĩ hau kana mugagwo na kanua kaĩ mũndĩaga na mĩromo na ngoro irĩ kũraihu niĩ tareke ngwĩre ona mũngĩtũngana kanitha festry niĩ ndũrĩ kũndũ ngĩndoria ona we tiga kũguoyohio angĩkorwo niĩ ndiraguoyohio rĩ wera makio nĩkĩ Bwana asifiwe sana muoyo wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũhotani wĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũtorania wĩ guoko-inĩ kwa Ngai wĩra ũrĩa ũraruta na wĩra ũrĩa ndĩraruta ũheanĩtwo nĩ Ngai no mũndũ akerirĩria meciria macio maku agũkuĩre amaikagie mũhuko akamathendũraga ũguo ti maya magĩthire wa nding'ũri ona wiga ti maya mamĩrĩka gumu ndũgetĩkĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mahoya ma mĩgiro mĩhoere ĩ mĩgiro nĩ ĩtige gũkũmakia tondũ ikuo
na maheni kuga Ngai nĩ aria. Hau nĩ haritũ. Twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Laodikia. Tondũ aya nĩ andũ ahehu, nĩ andũ ahiũ, nĩ andũ ahoro. Nĩ wambĩrĩria kuona kanitha wa Laodikia na njĩra ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruma kĩrĩa Ngai arathimĩte. Nawe angĩkorwo wĩ wa mũhĩrĩga wa Jesu Kristo, tiga kuuga atĩ nĩ ũkũninwo anga. No. Thegar andũ acio nĩ mahũraga mbara cia kĩroho. Irĩkũ? Ona no wĩna thĩna nawe. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka, tiga kũguoyohio atĩ nĩ ũkũhoerwo mũhoere wĩ mũgiro. Mĩhianano nĩyo, na nĩ wamenya mũndũ wa mũhianano, ahoi mĩhianano metaga ahoi Ngai, ahoi a mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩo managĩrĩra makwĩra no ũrĩa akĩrĩ wa maconiki, ũrĩa akĩrĩ divine ono, ũrĩa akĩrĩ divine. Ndĩrakwĩrire mũhoi Ngai ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha, wakĩra mũtungatĩri ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku ũretwo divine. Andũ magagĩgwĩtiria ũkaninĩrwo hau. Bwana asifiwe sana. Nayo nĩyo slogani itũ. Ti gũtirĩ mũtĩ wa mbara. Tiga kũmaka. Githĩ ti kiugo tũthomaga. Ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, gĩkĩ kiugo twagĩtĩkia nĩ gĩgũtwarĩrĩria. Niĩ ndetĩkia ũyũ mũgambo na kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũnjarĩrĩria na nĩ gĩkũhotanĩra. Na ti kũrĩ andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Niĩ ndĩrabatara kũhotanĩrwo kũrĩ andũ aya. Joshua rire Ngai ndambararia moko makwa na igũrũ, hũrana na thũ ciakwa, hũrana na Amori aya. Niĩ ndĩrahũrana na ũrĩa mũũru. Ũguo korwo wĩra-inĩ ũrĩa mũũru, nĩwe ũgũkorwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona kanitha-inĩ wa Tonga nĩguo ũrerwo wĩ wa Illuminati. Ngai witũ kayathĩnire nĩ tondũ wa gũkuĩrwo meciria nĩ mũndũ na gwĩtigĩra maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Kũhoerwo mahoya me mĩgiro. Tiga gwĩtigĩra kũhoerwo mahoya maya atĩ rĩu nĩ wakĩmenya kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩtwaragĩrĩria mĩciĩ itũ, nĩ harĩa gĩtarĩ na Ngai, gĩtirĩ na Ngai. Kĩna Ngai, kĩna Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Haleluya. Atĩ naho ha ũhoro wa maũndũ macio nĩ magegaga tondũ mũtithiaga thiritũ nao. Na waigua Kamũra-inĩ ga 4, tondũ mũtithiaga thiritũ nao hĩndĩ ĩrĩa makiragĩrĩria ũmaramari ũcio wao magĩkĩmũcambagia. Rĩrĩa andũ maikarĩte tũnyũmba twao twana thĩinĩ, magĩikarĩra Gĩthirĩ wa Nding'ũri, magĩikarĩra Hereni Mũcene, magĩgũcambagia nĩ tondũ ndũrĩ ngwatanĩro nao. Mwathani arogocwo. Magĩkũhũraga ũgaikĩrio ciugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko maroiga magĩgũcambagia, magakĩmũcambagia, ũgacambio ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũgacambio magĩkĩmũcambagia tondũ nĩ ũregete kũingĩrana thĩinĩ wa ũmaramari ũcio wao wa gũthũkia, wa kũharagania. Alafu ũndũ ũngĩ, Bwana asifiwe sana, ũikagio haha
nĩ tondũ wa kũrega gwathwo nĩ merirĩria ma andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tu nĩ mwĩhokeku, ĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga. Nĩwaigua kamũrĩni gaka na ũrĩa roiga, naho ha ũhoro wa maũndũ macio nĩ magegaga tondũ mũtithiaga thiritũ nao na matikũ understandaga. Monaga nĩ waiga kĩũndũ. Hĩndĩ Ngai angwĩragĩria maũndũ ngatheka ndĩ nyiki. Ngai akanjoya ngatwarana na mũndũ. Ngera Ngai nĩ theki. Na ngerwo we. Ũgakĩra Ngai nĩ theki. Tathikĩrĩria kamũraini ga gatano. Nao nĩ makaheana ũhoro wa maũndũ mao kwĩ ũrĩa wĩharĩrĩirie gũtuĩra cira arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Kamũraini ga gatandatũ. Na nĩkĩo gĩatũmire ũhoro ũrĩa mwega ũhunjĩrio ona andũ arĩa makuĩte nĩgetha magatuĩrwo cira o ta ũrĩa andũ arĩa marĩ mwĩrĩ magatuĩrwo. No gũtũũra matũũre na muoyo wa roho o ta muoyo ũrĩa Ngai atũũraga naguo. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wahunjirio, nũ ũngĩ wahunjirio ũhoro ũyũ kwa ngoma tiga Jesu Kristo? Hatirĩ. Atĩ wahunjirio nginya arĩa makuĩte. Na atanakinya kũrĩa kwa ngoma kũhunjiria arĩa makuĩte, ũririkane nietanĩte na mũgambo kwa Lazaro. Ũririkane nietanĩte na mũgambo kwa Jairo mwĩrĩ-inĩ. Ũririkane nietanĩte na mũgambo kwa mũtumia wa kahĩĩ ka Naini. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũrũmagĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũgũtũtuĩra cira nĩ Ngai, no tiwe. Ũrĩa ũgũtuĩra cira nĩ Ngai, no ti niĩ. Mwathani arogocwo. Tiga gwĩtigĩra, no tige kũguoyohio nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Laodikia. Mũraika akĩmandĩkĩra, nĩ njũĩ ciĩko cianyu, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki. Tondũ ũkĩrĩ mũraru ũkaga kũhiũha na ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ ũthire kanua gakwa. Mwathani arogocwo. Handũ hotuo ume kanua-inĩ ka Ngai nĩ tondũ wa kwaga kũhiũha kana kũhora. Tua matua mega. Na andũ rĩu mararia ũhoro wa gũtua matua. Na ngĩaria kiugo gĩa gũtua matua. Bwana asifiwe sana. Nĩgũkoragwo njiguaga ta rĩu endia nguo magĩkũria atĩrĩrĩ, magĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno-rĩ, ĩno ti ya Isiri, ĩno nĩ ya Turkey, ĩno nĩ ya Italy, ĩno nĩ yaku. Rĩu ciothe no nguo, nĩwe ũgũthura. Ngai ũmenyerere mũno ndakae gũgũtua thĩ ũthire kanua gake. Mwathani arogocwo. Ndakwĩra ũmenyerere mũno ũtue matua ma kũhiũha kana ma kũhora. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. No waikara ũrarĩte, ũyũ mwene ũhoti na mwene hinya egũgũtua ũthire kanua gake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe.
Ngai witũ arokuririkana maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7:6, na nĩkĩo gĩatũmire ũhoro ũrĩa mwega ũhunjĩrio ona andũ arĩa makuĩte. No waigua, nĩgetha magatuĩrwo ciira o ta ũrĩa andũ arĩa marĩ mwĩrĩ magatuĩrwo. No gũtũũra matũũre na muoyo wa roho o ta muoyo ũrĩa Ngai atũũraga naguo, tondũ tũraikara ta Ngai. Tũrenda tũikare ta Ngai. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 7. No atĩrĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Watunyana indo ũroragia kũ? Watunyana mbeca ũroragia kũ? Watunyana andũ ũroragia kũ? Watunyana ngari ũroragia kũ? Watunyana nyũmba teno ũroragia kũ? Ko taramenya ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watunyana mĩgũnda ũroragia kũ? Ko taramenya ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Tarĩ mwaka ũyũ akĩrĩ ũrĩa kura ciyagwo. Wasitunyana ũroragia kũ? Ko taramenya ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo, nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Nĩũĩ ũũgĩ ũyũ wa ngoro we wĩ naguo. Haleluya. Na ũũgĩ wa ngoro ndũrutaga wothe. Tau na rĩrĩa ngũruta igongona, ndirutaga ũũgĩ wakwa wa ngoro wothe, tondũ magongona makoragwo metereirwo nĩ andũ. Ngai harĩa anyonagia ngũkinyia, na ngamenya hau ũkwendaga gwĩka nĩ ũũgĩ waku wa ngoro. Na ndiĩtigithĩria. Aca, gũtirĩ kĩndũ ngũrengarenga. Kĩrĩa Ngai anjĩrĩte nyamũre nĩ ngwamũra. Kĩrĩa Ngai anjĩrĩte therie nĩ ngũtheria. Na kaĩ Ngai ndarĩ anjĩra nume. No maandĩko nĩ moigaga kĩrĩa ngoha. Bwana asifiwe sana. Na nĩwamenya, ona ingĩkuoha wambĩrĩrie kuga ndikuoheka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ndĩrakuoha na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, no ikĩrumi gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga. Kĩrumio gĩothe gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Kĩrathimo gĩothe gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Ũguo no ngĩgeria kũruma ndingĩrumĩka, ona ingĩgeria gũkũruma ndũngĩrumĩka, unless Ngai aconfirm na hakorwo hena ũndũ ũrĩa ũratũma confirmation yoneke. Ũguo tigaga gwĩtigĩra no tige kũguoyohio nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ. Na nĩ ũũgĩ ũrĩkũ? Ũũgĩ wa ngoro. No wĩikare na ũũgĩ ũyũ wa ngoro andũ mone ta wĩ mũkĩĩgu. No ndũrĩ mũkĩĩgu, no ũterigĩtwo. Bwana asifiwe sana. No ũkĩrĩrwo nĩ nyũmba ya thoguo yothe. No ũkĩrĩrwo nĩ nyũmba ya nyũkwa yothe. No ũkĩrĩrwo nĩ nyũmba ciothe cia kũrĩa ũgũrĩtwo na kũrĩa ũgũranĩte. Bwana asifiwe sana. No ũikare na ũũgĩ wa ngoro na ũikare ũterigĩtwo. No ũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra na othe, ikara na ũũgĩ wa ngoro na ũikare ũterigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Naguo ũũgĩ ũyũ wa ngoro nĩguo ũrakũmenyithia na kaithirĩro rĩa maũndũ nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ndikwenda gũtawarwo meciria maya makwa nĩ mũndũ. Tiga gũtawarwo nĩ mũndũ. Tiga gũtawarwo meciria maku nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wikare ũterigĩtwo. Na nĩwamenya no hoyage Ngai wega. Haha tathikĩrĩria. Tarĩu niĩ makanitha-inĩ mothe na nĩ bishop, ti andũ othe mahoyagĩra makĩngwetaga na marĩtwa mao, tondũ nĩ mairagio ngoro nĩ marĩtwa mao, ona acirika ona pastors.
Bwana asifiwe. Nĩ example ndaheana. No ũngĩhoya Ngai wega ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩu. No ũkĩhoya ihoya rĩtarĩkĩtie rĩna ruo, ona hoi Ngai nĩ marora kana kaĩ rĩu ihoya kaĩ gũtirĩ kũndũ rĩrathiĩ. No rĩa kũhoya Ngai wega nĩ rĩiguĩkaga, wao rĩna presence ya Ngai, rĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya ithirĩro rĩa maũndũ nĩ rĩkĩte atĩa, nĩ rĩkuhĩrĩirio. No hoye Ngai na ũikare na ngoro ĩterigĩtwo, na nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Tũtihoyaga Ngai wega, ariũ na arĩ witũ. Ngoro-inĩ nĩ ũmenyaga nĩ ng'ania ndĩratema, ngoro-inĩ nĩ ũmenyaga nĩ ng'ania ndĩraiguithio guo, tondũ niĩ ndĩ njukua-inĩ ndũngĩteithĩka. Bwana asifiwe sana. Hoya Ngai wega. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria kamũraini ga kanana na ga kenda nyitithanie. Na gũkĩra maũndũ mothe tũrai mwendanĩte o kwendana inyuĩ ene, nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia maingĩ. No ũngĩkorwo ndũnyendete ũmenye ndwendete Ngai, ndũngĩhumbĩra wonja wakwa na ndũngĩhumbĩra watho wakwa, na ndingĩhumbĩra wonja waku tondũ ndikwendete, na tondũ itakwendete na niĩ ndiendete Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Tondũ korwo nĩ ngwendete no humbĩre wonja waku, na nĩ korwo nĩ ũnyendete no humbĩre wonja wakwa. No tondũ ndikwendete nĩkĩo ngũrutaga nja. Ũkĩmenya na niĩ ndĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa matendete Ngai na andũ arĩa matahoyaga Ngai na ũũgĩ. Nawe wĩ itari-inĩ rĩu, we ũreyona ta wĩ mwega wĩ itari-inĩ rĩu. Niĩ ndĩreyona ta ndĩ mwega ndĩ itari-inĩ rĩu. Mwathani arogocwo. Ta reke tũnyitithanie kamũraini ga kenda. Ningĩ tuganagai inyuĩ ene mũtekũng'ong'ora. Nĩ mahoya maingĩ nĩ kũng'ong'ora tũkoragwo tũkĩng'ong'ora. Ona ũtugi mũingĩ tũtuganaga naguo rĩ, tũtiũmbĩtwo nĩ Ngai tũrĩ aheani. Tũtirĩ aheani, aingĩ aitũ matirĩ iheo cia kũheana. Maheanaga nĩgetha monekane, tũheanaga nĩgetha tũng'ong'ore, ona tũheanaga nĩgetha tũherie arĩa twĩ nao. Ĩyo ti ngoro ya kũheana, ti ngoro ya gũtugana, nĩ ngoro ya kũnuha na kũnyarara, tondũ ndũrĩ wendo thĩinĩ waku. Ngoro yaku ĩyemtĩhana ngoro ya nyamũ. Nĩ ĩbatiĩ gũkũrana maũndũ, tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie kũmenya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa iheo thĩinĩ wa kamũraini ga 10. O ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo. Tau niĩ kĩheo kĩrĩa hetwo kiumanĩte na wega wa Ngai, niĩ ndungatĩra rĩu o ũguo hana, tondũ ndĩna kĩheo hetwo. Onawe kĩheo kĩrĩa hetwo kiumanĩte na wega wa Ngai, kĩ ngũtungatĩre o ũguo hana. Tau nĩ thikagĩrĩria thauti cianyu rĩngĩ mũkĩaria. Amwe nyine ndĩkĩmoĩ mũkĩnjarĩria na thimũ. Ngamenya mũndũ ũcio rĩ, thauti ĩyo yake rĩ, nĩ ya Ngai. Mũgambo ũcio wake nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũini wa rwĩmbo menyoigire ũkĩaria rũthiomi ũtoĩ nĩ wĩcukaga. Ta niĩ ndingĩgeria kũhunjia na Gĩthũngũ, mũngĩmenya rũcinĩ ndiũĩ Gĩthũngũ. Ndingĩgeria kũhunjia nginya na Gĩthweri, mũngĩmenya rũcinĩ ndiũĩ Gĩthweri. No ndĩretĩkia with time nĩ tũkũhunjia na Kĩbaranja na Kĩnjemani. Bwana asifiwe sana. Na twathiĩ tuoka kũu Turkey tũroka kũhunjia na Gĩkũũ. Mwĩtĩkie kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũtekũng'ong'ora. Ũrang'ong'orio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Weka wega rĩ, ndwĩke wega no thi. Kĩheo kĩrĩa mũhetwo nĩ kĩheo kĩa goro mũno.
iheo iria twĩ nacio nĩ iheo cia goro mũno na tũhetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ gĩakwa nĩ ndĩkĩũĩ, no we ndũĩ kĩheo gĩakwa. Na ndũkahenie nĩ ũĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũhithaga ta kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ kĩndũ kĩa goro. We ũnjũĩ Bishop John Gĩthire, no nĩ harĩ karĩtwa kangĩ karĩa njũĩ kaine na karĩa ndeĩtaga rĩrĩa ndetwara mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndĩramenya ndĩ mũgũu na rĩrĩa ndĩramenya nĩ ndũgamĩte, nĩ kũrĩ karĩtwa karĩa ndĩĩtaga mbere ya Ngai, nĩ niĩ ũrĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya, na hau ha marĩtwa nĩ ndĩhe Pastor Cithiri. Hallelujah. Ũũgĩ ũcio nĩ Ngai ũheanaga, ũmenyo ũcio nĩ Ngai ũheanaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ingĩĩta karĩtwa kau mũmenye nĩ mũkũnina tene, nĩ ndĩhithagĩra. Ona rĩrĩa ndĩraruta magongona maritũ na mahũthũ kũrĩ ũrĩa ngoragwo njĩrĩte Ngai, Gĩthire wa kawaida nĩ mwaganu, Gĩthire ũyũ ũĩkaine nĩ thĩ nĩ mwĩhia, no ririkana harĩ rĩtwa rĩrĩa wanjĩtire. No ngĩhoya ũguũrĩrio ndũngĩguũrĩrio, nĩ rĩohe na nĩ ihithe. Amen. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ ngwendaga gũkwĩra ũguo nĩgetha ũnyite, na tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ ũthikĩrĩrie wega. Bwana asifiwe sana. Atĩ na gũkĩra maũndũ mothe, kamũraini gaka na ndacokera nyitithanie ga 9 na 10, na gũkĩra maũndũ mothe tũrai mwendanĩte o kwendana inyuĩ ene nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia maingĩ. Tũtihumbanagĩra ithuĩ tondũ tũtirĩ wendo. Athuri na atumia matihumbanagĩra tondũ matirĩ wendo, nĩ wendo gũtarĩ. Nĩkĩo onaga atumia makĩigua biringi, nĩkĩo onaga athuri makĩigua biringi. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ wendo, ndirĩ na wendo wa mũtumia wakwa, ndarĩ na wendo wakwa, ndũrĩ na wendo wa mũthuri waku, ndarĩ na wendo waku. Ũguo tũtingĩhota kũhumbanĩra tondũ wendo wa Kristo tũtirĩ. Wendo ũrĩa twĩ naguo nĩ wa ũmwĩrĩ, wendo ũrĩa twĩ naguo nĩ wa ũmũndũ. Amen. Nĩtwanyitanĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai gĩtingĩthira na gĩtihĩtithagia mũndũ. Gĩtihana irĩra rĩmũheagwo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao cia kũmũhĩtithia njĩra. Gĩtihana irĩra iria tũheagwo nĩ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gĩkahĩtithia njĩra kana gĩgakũhĩtithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke tũthome kamũraini ga 9. Ningĩ tuganagai inyuĩ ene mũtekũng'ong'ora. Haya, tathikĩrĩria kamũraini ga 10 nĩgetha thome ga 11. O ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai-rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo ta mũrĩ aramati ega a wega wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ. Nĩ waigua? Tũramatane tarĩ aramati ega tũhetwo iheo cia wega wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo ũrona mũndũ ũkaigua ta ũngĩkua, no kiugo nĩ kĩragũcommand. Kwanja wakwa nĩ ũramenya nĩ ngũng'ũrĩkĩtie na nĩ ngũnyuĩkĩtie ũrerwo ũnira mate wega, ũnyende wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. He rwĩmbo rũinagwo kũrĩa nĩ kĩgoco nĩ brother Irũngũ. Tũrĩ a Ngai mũnene
Ngai munene tulia Ngai munene ndio rero thiaga no nĩ nyamũkagĩria rũkĩinwo rumena tirwa Ngai uthuroti wa Ngai kũng'ong'ora ti kwa Ngai tondũ ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Laodikia sawa sawa. Take tuingĩre kamũraini ga 11 na nĩ tũgũthoma ũhoro wa mwaki hau kĩandanda nĩ tũgũthoma tũigue ũhoro wa mwaki na ihenya tũigue Petro enda gũtwĩra atĩ ũhoro wa mwaki. Mũndũ angĩkorwo akĩaria rĩ nĩarie tarĩ ciugo cia Ngai ekũheana na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra rĩ nĩatungatanĩra na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe na ũndũ wa Jesu Kristo nake niwe ũgũtũra ena riri na wathani nginya tene na tene. Amen. Tareke twambe tutige kũrĩkĩrĩria tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12. Endwa akwa tigagai kwega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora ũtuĩke wa kũmũgeria tarĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. Ũguo maũndũ marĩa tũrakorwo nĩmo mahana mwaki ũgatũgegia nĩ maũndũ marĩ kuo makoraga andũ a Ngai nĩ maũndũ marĩ kuo mageragĩria andũ a Ngai nĩ ũndũ wa ndũire nĩ ũndũ ũtũire. Ĩtarugithirwo kũririkana Musa agĩũkĩrĩrwo nĩ mwarĩ wa nyina blood sister haya rĩu no igananie blood sister na your cousin ndũngĩiganania blood sister na your cousin na magĩũkĩrĩra Musa we kwarĩ kũrũrũ nĩ ũndũ wa ndũire gũkorwo gĩkĩorotwo nĩ ũndũ wa ndũire gũkorwo gĩkĩonanĩrĩrio no nĩ tondũ hatirĩ wendo mũnene wa kũhumbanĩra tondũ thĩinĩ waku hatirĩ na wendo na thĩinĩ wa your partner hatirĩ na wendo thĩinĩ ũcio mũratungata nake hatirĩ na wendo gũtirahumbanĩrwo. Mwathani arogocwo. Mwaki ũyũ ũrona wakanĩte na mwaki ũrĩa ũgwakana nĩ wa ndũire tũire kuo bata nĩ wĩmenye na wĩtaũkwo. Ngai ũcio ũtũũraga tene na tene nĩguo rũthiaga Ngai witũ mũrathime mũno. Haya tathikĩrĩria ngwĩre gĩkeno gĩaku gĩkuma ha thĩinĩ wa kamũraini ga 13 nĩgetha ũiganĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũiganĩre wega-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa 1 Peter chapter number 4 verse 14. No rĩrĩ kenagai kuona atĩ nĩ mũgwatanĩire na Kristo haha nĩho hangenagĩria kũnyarirĩka gwake. No nĩ kũrĩ andũ maratua wendo nyitanagĩra na Kristo nĩ kũrĩ andũ maratua nĩo holier than thou. Bwana asifiwe. Magagũtuĩra cira atĩ wendo nyitanagĩra na Kristo. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga kana wĩ nja ya ũhoro. No rĩrĩ kenagai kuona atĩ nĩ mũgwatanĩire na Kristo kũnyarirĩka gwake nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaguũranĩrio mũgakena o mũgĩcanjamũkaga. Bwana asifiwe sana. Mũgakena o mũgĩkaga atĩa o mũgĩcanjamũkaga. Tathikĩrĩria ũigue kamũraini ka 14 ũigue kana nĩ ũbatiĩ kwĩyũrĩria. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo nĩ ũndũ roho ũrĩa mwene riri owe roho wa Ngai aikaraga igũrũ rĩanyu. Na nĩkĩo ndarũgama kĩgongona-inĩ ona rĩrĩa ndĩna ruo ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Ona rĩrĩa ndarũrangĩtwo ngoro ĩno ĩgathira ndutaga igongona ũkona ta ndaire na gĩkeno. Ona rĩrĩa nyarirĩtwo meciria makanyarirĩka ndarũgama kĩgongona-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hinya na riri wa Ngai ũkanjerekera. Mũkĩga na kaĩ mũthuri ũcio nĩ mũrathime na tigwĩtua ũguo nĩguo tũbatiĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue gaka nako nĩ gatũkaraga gwa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokere 14 gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo nĩ ũndũ roho ũrĩa mwene riri owe roho wa Ngai aikaraga igũrũ rĩanyu. Tathikĩrĩria no rĩrĩ
wimenyererei ati mundu ona uriko wanyu ndakanae kunyarirwo ni undu wa gutwika muragani kana muici kana mugeri ngero ona kana mundu wa gwitonyereria maundu-ini mene. Hayai, amen. Kanitha mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hau niho gwenda nyite ona kana mundu wa gwitonyereria maundu-ini nie ndikiwe ni mariko maundu mene no we ni uwi. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu me kiheo gya gwitonyereria maundu-ini ni kiugo kia Ngai. Haleluya. Ni kiugo kia Ngai. Ni kuri andu me mutugo wa gwitonyereria biashara-ini yaku, mawira-ini maku, mucii-ini waku. Ni kuri andu metonyagiriria mucii-ini waku magatigirira ni wathira. Ni kuri inro ungiona nao mutumia waku kamaka kana your brother ukamaka ukamenya woi uri ndari ndugi angiheo mwega tondu ni mundu wa gwitonyereria maundu-ini mene. Ndari undu wangikaga ni ndari undu wake angiambiriria ndari undu wake ambiriirie no ni gwitonyereria maundu-ini mene. Bwana asifiwe sana. Ni andu igana mane tonyereria muturire-ini waku, ni andu igana mane tonyereria maundu-ini maku. Tanyandikira hau ujira ni andu igana mane tonyereria muturire-ini waku. Bwana asifiwe sana. Na Jose ndirona ukinyandikira thaharia na nda ni wamenya magienda kiria no reke ndikie gwitonyereria maundu-ini mene. Indi mundu anginyarirwo ni undu wa gutwika mukristiano ni atige guconoka. Angikorwo ngunyarirwo ni gutwika mukristiano na kurugama wega na kiugo kia Ngai ndingiconoka. Amen. Tiga riu andu ananja ona inginyarirwo ni nyumba yakwa ni tondu wa gutwika mukristiano ndingiconoka na ndingimaka. Ona we ndugaconoke. Bwana asifiwe sana. Tindukae niatige guconoka. Wega ri ni akumagie Ngai ni uri atwitwo ritwa riu. Atwitwo ritwa riu, ritwa riri ria hitho ngukwirite. Ubatie kurimenya no ritauko na wiitage rio. Nigetha andu magithie kuria raini-ini kuoha John githire wa nding'uri ritinginyitika. Ni manyita ritwa no we mwenyewe matina kunyita tondu mohire ritwa riria ritari rio. Amen. Ni ugukira tero cio muriganitie ni ugukira we gwitonyereria maundu-ini mene. Indi mundu anginyarirwo ni undu wa gutwika mukristiano ni atige guconoka. Wega ri ni akumagia Ngai ni uri atwitwo ritwa riu. Tathikiriria tondu riri hindi ni nginyu cira wambirire gutwirwo andu a nyumba ya Ngai. Naguo ungiambirira o kuri ithuĩ ri kaya aria maremete uhoro uria mwega wa Ngai makiragiriria na itwiro rihana atia. Kamuri-ini ka 18 na ningi angikorwo mundu uria muthingu ekuhonoka na hinyari kai uria ureganite na Ngai na uria mwihia megukihonoka kejoke kamuri-ini ka 18 na ningi agikorwo mundu uria muthingu ekuhonoka na hinyari kai uria ureganite na Ngai na uria mwihia magakiona atia. Kamuri-ini ka 19 hakiri uguo ri andu aria manyaririkaga kuringana na uria Ngai endete ni mamutigagire mioyo yao ariwe mumbi uria wa kwihokeka na maikare magikaga maundu mega. Ningwenda thayu ngoro-ini yakwa ta rũĩ rwega rwa maĩ mega nĩguo njikarage ndĩna gĩkeno o nginya matukũ makwa mathire. Amen. Good night.
Plus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka oro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathaiya Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Muthenya kirie gukinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
Jehova no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wambara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Boro imbara Doira mbareno Negeretie Najira emwe Ogasi hurunja Najira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie